Haya, tumuhe njira hau Reverend Ben. Wapi kelele ya Pastor Ben? Ati. Wapi kelele ya Kiengai? Wanyude gwamuri atheni. Ona ira nina. Ucio yoko imere yako. Nidamera gasugo ici. Matuine ne kuri Ngai. Ucio muthere mia wagia. Na muhonia wa muthe. Tuga iguale. Ngai nakumagabena. Akau kia kenyaro. Kona toyone ndio. Ngai nakumagabena. Thank you so much, DJ. Ado akeno. Muriega. Bwana asifiwe. Majoera guoko uguo na wendo munene. Bwana asifiwe. Geithio cio muriganetie high fly. Mwire uguo reka tituhu. Mwire uguo reka tituhu. Mwire kurongoria Ngai tituhu. Amen. Atungatĩri arĩa othe marĩ gũkũ, mũgeni witũ wa gĩtĩo Martin Janet, na andũ akeno na andũ arĩa maratwĩrorera, ndikwenda kuoya ndagĩka nyingĩ nĩ tondũ tũrorete thaa thita nĩgetha tũingĩre Christmas. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathethũka na tũtirona ta mathaa mahũthĩkĩte. Niĩ ndĩrona tarĩ hĩndĩ mweka atĩa kwambĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Pastor Ben, na kũrĩa gwa Kameme mũnjĩtaga Kĩengei, na kuo mũciĩ ngagayano. Kũrĩ manjĩtaga Baba na kũrĩ ũnjĩtaga Babe. Agacoka agacoka mũndũ atigaga ũrĩrĩ ũtarĩ mũndũ nĩgetha ndauma niĩ na heho ciakwa thiĩ njĩkĩte atĩa ngore ũrĩrĩ wĩ mũhiũ na tũgagĩcemania Saturday na Sunday guoko gwatha. Ithe tiguo niĩ hunjagia na kanitha wa AIPCA na mwĩtaga kanitha wa Idi na keno wĩ harĩa thoko-inĩ. Ndĩrenda kũhunjia ndagĩka nini mũno tondũ tũkĩaria haha gakenge no gegũciarwo tũrĩ o haha, na nĩ wega ngũririkanie atĩ Jesũ ndaraciarwo ũmũthĩ. Tũkĩte kũririkana ũhoro wa gũciarwo gwake. Ũhoro wa gũciarwo gwake nĩkuo watũreheire mwĩhoko ũrĩa tũkoragwo naguo. Andũ amwe itũkorwo Jesũ ndangĩaciarirwo tũngĩrĩ andũ very useless. Andũ amwe itũtiga Jesũ aciarirwo tũtingĩrĩ ũndũ tũngĩrahagĩra maica-inĩ maya maitũ. Na nĩkĩo ndĩrenda ũmũthĩ njarĩrie mwanake na mũirĩtu, mũtumia na mũthuri wa keno ũrĩa ũtarĩ agĩa mwĩhoko oke kũrĩ Jesũ ũyũ ũraciarwo kũririkanwo ũmũthĩ one akĩgĩa mwĩhoko ũrĩa tũkoragwo naguo. Na ndĩrenda woe guoko gwaku ũguo uge ndagũthaitha Jesũ ndũkandige ũtheri. Ũmũthĩ ndĩrenda gũcemania nawe maisha makwa macenji. Praise the name of Jesus. Na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, the reason for the season is coming. Gĩtũmi gĩa gĩtũmi gĩkĩ gĩothe kĩrahanĩka tondũ no ũrĩe cabaci na iticenjie mũtũrĩre waku. Kwanyu no mũng'e na mũticenjie maica manyu. Ona arĩa mathĩnjaga kĩrĩa kĩnene biũ kũrĩ megũthĩnja ngũkũ na nĩ wega. Kũrĩ megũthĩnja ng'ombe kũringana na harĩa hinya wao kinyĩte. Kũrĩ megũthĩnja ngamĩra kũringana na kĩrĩa andũ mekaga atĩa. Ona kũrĩ mekũng'ea thamaki tondũ nĩho hinya wao. No indo icio ciothe ona ũngĩturanĩra thakame ĩyo ndĩngĩcenjia maica ma mũndũ. Praise the name of Jesus. But there is one hope. Hope in Jesus Christ. Praise the name of Jesus.
mundu wa keno ndenda gukwirira undu umwe tu uri ugacenjia maisha maku kaimana. Praise the name of God. Guciarwo kwa Jesu tikuga ni ekuihuria bia mihuko yitu, no ni egutwe mwihoko ati ona riria gwekumu twaririkana kwirutira gwake tukagia mwihoko. Andu amwe ta ithu tutituraga tondu turionekanire, tuturaga tondu twina mwihoko. Nie ndenda gutonyia muikari wa keno mwihoko-ini ati wona ugaro ucio ni gukagira ugetikia ni gukagira tondu mwihoko ucio haria uigite. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarua mwanyu mwina mwihoko ni muri kora mucie gwikwega tondu broti yanyu ni ricuja. No sojo ucio no aigirirwo thimbu ni muici, mwamuhurira thimu akamwira ni acoka kwa nyina karigo-ini. Bwana Yesu asifiwe sana. No niho mugutigite mwihoko mugukaha. Andu angi maigite mwihoko haha haria mama wao ati wona mama wao magaguka Christmas kwa gutikoreo kindu. Mama wanyu no anyitwo ni jamu akinyaga na mutu inyanya ujira kan gukira mugukira mwingi atia mukandetha inyanya otho nie no njukire no kinya tuiguithanie mutu urareka na njike atia. No andu aria maigaga mwihoko wao he mwathani ndatiraga ndakaga guka na ndagacererwo. Praise the name of Jesus. Ndenda njenga tuthome tondu ha njenga tuthomera ibuku ria Luka. Amen. Na murore thaa nigetha ciakinya thaa thita turugaruge ni ciarugama thaa thita. Riu tondu ndarikia kuhunjia tugucoka haha tukungwire irocio murigainie Merry Christmas. Mugeithie wega mwire Merry Christmas. Mwire Merry Christmas. Mwire Merry Christmas. Na gone mundu ngihembere ko muhemberio mwire Merry Christmas. Amen. Ndenda njenga tuthomere Luka. Luka 2 muhari wa 6 na 6. Yes. Amen. Ndenda muthikiririe ndagika ingi 5 nigetha njokie matini haha tuhura rwimbo nginya gwike atia nginya gukie tutiraina tondu tutiumana gwa guthie tutiragoca tondu tutiumana wira wa kuruta. Amwe anyu guku ni andu anini mungire toro, amwe ni andu akuru mungire toro. We are here because of Jesus, the reason of our season. That is why we are here. Amen. Jenga tuthome microphone ya jenga ni twakiri. Amen. Ndenda ndo mwanyu auria Mariamu arituhire ni ndenda gutiga andu amwe akeno guku nginya arume mena ihuria mwihoko. Yes. Praise the name of Jesus. Amen. Nginya arume aria marugamite kiwanja giki maundu ni megucenjia. Ate mwaka uyu ngituthiete thimo mwaka uyu turauma ni makaga cia kwaria tondu Ngai niaratutwara revo engi. Praise the name of Jesus. Yes. Moko maria mothe meguku uraturaga wenaga wira nduri wira wonaga 2023 ni mwaka wa Ngai urihinguragirwo mirango ona uria taguthaguthite. It is about hope in Jesus Christ. Ni ndenda mundu wina mwihoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tondu ti andu othe moka kuigua kiugo, amwe mokire gutwikira matha. Riu he mundu haria ndangiuga nginya amen arugamite o tondu nyumba ni hi na riu ona kaboke anyihie hwaiku ona arahoya Ngai tukiigie nginya kindu thaa imwe na one hau ni aranjikira mathabu. Riu muthuri ro ari haria ni ari muka ciana ciake riu itoro riu arikia kuhunjia ni ekurihu oguo mwana mundu rugamite githemba giki ni mathabu areka atia. Ndirenda kwira mundu ucio hingeirwo nyumba ati mwihoko riria woka na Kristo uyu uraciarwo hau nio wigua mundu akwira pastor ukai mundu athimire kia ndirenda gwaka o mundu uria urona gwo ndatangiaka thiini wa Jesu gutiri undu utahotekekaga.
Praise the name of Jesus. Amen. Thĩinĩ wa Jesu ũyũ tũrakũngũĩra gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga. Let me tell you, Ngai nĩ akomaga thĩna na akaukia kĩnyararo angĩkorwo nĩ Pastor Ben wĩkĩrĩte thuti ũmũthĩ. Praise the name of Jesus. Ũmũthĩ ngwandĩkĩte Facebook-inĩ yakwa ndauga ũmũthĩ angorwo wĩ mũhiki na ndũnatwarwo kwao, angorwo wĩ mũhiki na thimũ yaku ndĩraingĩra he yake, na wandĩka WhatsApp ũragũthwo gretic na mablutik mabuatanĩte atĩa rĩu na gĩthũngũ we nĩwe wĩtagwo side. No hau kĩanda ndandĩka atĩrĩrĩ gũkenarĩ nĩ mũndũ wothe wĩiguaine na Jesu Kristo, tondũ Jesu Kristo nĩ witũ ithuo. Mũndũ mũhiku no tarĩ mũhiku, mũndũ mũtongu no tarĩ mũtongu, mũndũ wĩ manyũmba no tarĩ manyũmba, ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wake nĩ ũraciarwo. Gũtiramakania kwanyu kũhana atĩa, gũtiramakania wĩikaraga ũhana atĩa, ũcio tũraririkana okaga nĩ ũndũ witũ ithuo. Nginya gĩtumumu kĩrĩa kĩna kamũtĩ ũguo, nginya mũtumia ũrĩa ũtonaga, nginya mũndũ ũrĩa kĩonje ũthiaga aturĩtie maru, Jesu nĩ wake na ndamũrĩhagia goro, na Jesu ndarĩhagia kuohera mũndũ. Praise the name of Jesus. Na gũgĩkinya atĩrĩ Luka 2 mũhari wa 6, Na gũgĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte toguo andũ ake no maikaire, mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya. Mũthenya wake wa gũciara mũndũ na hĩndĩ ciothe. No gĩkaigua mũndũ raciara o mũthenya abatie kũiywo ahingĩrwo handũ tũkarĩha kũmuona. Mũndũ ũcio ciaraga o ndĩrenda kuga ciugo ici, mũndũ ndaciaraga no mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũndũ nĩekaga atĩa. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩgĩconoko, gũtirĩ kĩndũ kĩruo, gũtirĩ kĩndũ gĩthĩnĩkaga ta mũtumia na ihu. Reke ngwĩre mũtumia angĩnyita ihu ona mũthenya wake wa mbere ihu rĩaikia nĩarigagwo ũrĩa gũthiĩ na bara. Tena nĩtaugaga atĩrĩrĩ, na kwĩna andũ maratũire maugaga matirĩ mona mũkũrino wĩna, no niĩ nĩndĩ ndona mũtumia wa karangu. Tathikĩrĩria, no rĩrĩ mũtumia ũcio nĩagaga arata hĩndĩ ĩrĩa mũritũ. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia ũcio rĩrĩa ndaingĩra thĩinĩ wake rĩ, ona andũ amwe nĩ mamwehagĩrĩra tondũ kũrĩ magĩaga disturbance, kũrĩ maugaga niĩ ndĩrenda kĩna, kũrĩ atumia mathingũraga nginya nyũmba agĩkĩra gatĩri kĩ. Niĩ mũtumia wakwa mũritũ arĩ ya karati na ndaiguaga thaa 8 cia ũtukũ mĩrĩngĩti-inĩ, niĩ ngaeroria atĩ ona thĩna wakwa ndwarĩ karati, thĩna wakwa warĩ rĩrĩ acigire rĩ ũrĩrĩ-inĩ, tondũ ndinaigua o kĩrathi gwĩka atĩa. Mũtumia no agũkĩrie thaa 8 cia ũtukũ mũritũ ngĩrĩra matumbo, ume nja thaa 8 ũhange ũmone, warehe akwĩra cokia ngwendaga ũmone. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkinyaga ihu rĩrĩa rĩgakinya harĩa heragwo arenda kũheo mwana. Mũtumia agĩthiĩ thibitarĩ, wakwa ngĩtwara anumire nginya tũgĩkinya thibitarĩ, enyitĩte haha tũthiĩte ũguo ndarenda ũhoro wakwa, ndamũrora kanjĩra ndakunia ngaria no, tondũ niĩ mwene ũhoro ũrĩkũ. Akinya kũingĩra thibitarĩ, mũtumia ũcio ndarĩ ũrata na mandagĩtarĩ, ona nĩ kũrĩ marumaga mũtumia mũritũ, ona andũ ao matikoragwo ho. Mũtumia wika akaingĩra kanyũmba twĩtaga labor room, aingĩra labor, mũtumia ũcio aingĩraga wika, na kũu thĩinĩ ũngĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ ndarĩ ciugo ingĩ amwĩraga tindĩka push. Praise the name of Jesus. No rĩrĩa mũtumia ũcio arekereria kana
makanyitete moko-inĩ make kila mũndũ amũtũngaga mrango-inĩ nĩgetha one kĩrathimo kĩu. Ndakũhoera mwaka ũyũ tũrathiĩ Ngai etĩkĩre atĩ thĩinĩ waku kume kĩrĩa andũ mangĩenda kuona acio matarenda gwĩtanio nawe rĩrĩa ũrarĩ na ihu rĩa kĩrathimo gĩaku. Ndahoya magweterere mũrango-inĩ, ndahoya moke moe mwana ũrĩa wĩ kĩrathimo gĩaku. Praise the name of Jesus. Hĩndĩ ĩyo mũtumia aciara mwana nĩguo igua rĩu nginya atumia arĩa matarenda ũhoro wake manjia kũhũranĩra thimũ. Mũrenda atĩa? Tũthiĩ gwake Njahĩ, tũthiĩ gwake Ngacũrũ. Cũrũ kanja ũkio ũreherwo. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wĩiguaga mahoya na agacokia. Mwaka ũyũ tũrathiĩ nĩetĩkĩre ũtonye rĩmbarumu yaku, nĩetĩkĩre ũthiĩ ũgapush, nĩetĩkĩre ũgatindĩke ume na kĩrathimo gĩaku. Mũthenya ũmwe mũndũ nĩaciaraga. Praise the name of Jesus. Mũthenya ũmwe mũndũ nĩa hĩndĩ ĩyo Mariamu aciaraga Jesu. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩngenagia atĩ Ngai ndarorire harĩa mũrũwe aciarĩrwo amũnyihanyihĩrie mahinya. Kĩu nĩkĩo kĩngenagia. Maandĩko marauga hĩndĩ ĩrĩa mathire kũu Jesu agĩthiĩ gũciarwo, Jusufu na Maria mathiaga gwetha rumu makaga. O mathi kũria rumu nĩ njihũre tondũ nĩ gwataranagwo. Amwe na rĩngĩ nĩ gwakoragwo na rumu, no mona Jusufu makarigwo ũũ mũthuri kahana atĩ aratonyia mũndũ mũritũ. Ona kũrĩ mamũcokithagia, we mzee toka hapo, unaleta msichana wako na mimba kwa. Praise the name of Jesus. Kĩrathimo kĩngenagĩria rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũderiva ona makanga a matatũ matiendaga gũgũkua. Korwo andũ acio nĩ mamenyaga Jesu nĩwe ũraciarwo mangĩaheanire rumu bure nĩgetha kĩrathimo gĩtũre kwao. Mandagũthaitha mũikari wa Keno, ĩtĩkĩra Jesu o ũguo ahana noguo aroka. Korwo nĩ mamenyaga atĩ Jesu nĩ gũciarwo araciarwo mũhonokia wa kĩrĩndĩ, rĩu nyũmba ĩrĩa Jesu angĩaciarĩirwo rumu ĩyo ona ũmũthĩ mwena nĩ angĩmĩkomborithagia. Ĩonwo ũkeka atĩa? Ona nĩ angiumaga hau bara akauga nyũmba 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 ĩrĩa Jesu aciarĩirwo kuona nĩ ngiri. Angĩamenya atĩ nĩ ũreka atĩa? Ndũkanarege Jesu, tondũ aingĩra thĩinĩ waku ũgatũria ũndũ wa tene na tene ũrĩa ũngĩatũririo nĩ ene rumu ko nĩ maheire nyina wa Jesu rumu aciarĩre kuo. Na reke ngwĩre, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire ihinda rĩa gũciarwo Jesu athongeirwo nĩ nyamũ. Mũhonokia waku we athongeirwo nĩ nyamũ. Mariamu akĩmũciarĩra haha. Tũrenda kuonio atĩa andũ arĩa magiragia mũnyaka ũke maica-inĩ maku no andũ, tondũ korwo nyamũ nĩ ciaragia bunda ingĩrĩ billionaires, ng'ombe ingĩrĩ billionaires, tondũ nĩcio ciathongathongeire ta makaindo citangĩakwĩrĩrwo, indo citangĩkaheo muoyo, indo itakona Ngai ikĩmũhe handũ ha gũciarĩrwo. Mũndũ ũrĩa wĩiguaga na akamenya nĩ mũhonokia amũkuagĩra, ũrĩa waciaragwo akamũkwĩra nĩ amũimĩte nginya handũ ha gũciarĩrwo. Praise the name of Jesus. Andũ metĩkĩra Jesu he maũndũ macenjagia. Rĩu ũmũthĩ mũharatĩ wĩ ngumo gũkĩra rumu. Ũmũthĩ mũharatĩ wĩ ngumo gũkĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũngĩtonyia ng'ombe rumu ũmĩohere rũnjingi harĩa, ĩtonye ũmĩhingĩre hwaĩ-inĩ ndũngĩkama. No ũngĩtiga ng'ombe mũharatĩ-inĩ hwaĩ-inĩ no ũrĩkama. Ndaigua mũthuri haha akĩina ũrũrũrũrũ mwathani. Na ũgatĩrĩ rwĩmbo-inĩ rĩu Jesu aciarĩirwo mũharatĩ-inĩ wa nĩ hagweta rumu, nĩ hagweta golden palm. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ arĩa matonya Jesu-inĩ ona ngumo nĩ magĩaga. Na nĩkĩo nĩ niĩ ndĩrahunjia haha tiwe. Ndinetwo hunjie haha tondũ nĩ njũĩkaine. Ndetwo hunjie tondũ na Jesu ũcio waciarirwo thĩinĩ wakwa. Na rĩ korwo no wĩrirĩrie
uri ocenjagia maundu aingire thiini utwaranage nake ugu ati ona nduma yarika ukamenyaga ndina Jesu ati ona kwaga mbeca ndina Jesu wakomba sirabandi ukagambia cia korea ukamenya no ngahota tondu ndina Jesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andu aria mena Jesu kiria magiaga ti mbeca ti manyumba ti makari ni mwihoko magiaga ati ona ingigakua ni ngathamaka ringi tondu ni njuaine na mundu ucio. Bwana Yesu asifiwe sana. Taikoroka hau ndikie ni nigetha andu aya tuine turugire gaturume tondu uguo niguo turiina tukiinira. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyimbo cingiinwo iria ciagwetwo Jesu itifuthaga ati umuthi no tuinaga mwathani wakwa njakaniria ta wanyumitwo thutha ni rwimba ru ni rwariwe no rwi muoyo tondu rwi na Jesu thiini. Ici ingi tuinaga thiko igire ithatu ici ingi tuinaga thiko igire igathira no rwimba ruothe rwagwetwo Jesu ni ruonagirwo handu korwo ni generation iria ingi igoka. Jenga nake akirigitha kahii nake Mariamu akirigitha kahii kau turaririkana umuthi agikarigiceria tama wa ciana agikarigia tama wa ciana agigakomia muharati uria wariagirwo ni uhiu. Taigwe muharati we Bible-ini na Kempiski ndiri Bible-ini tondu aria Jesu akoma ona hena giko hagiaga ngumo insa. Jesu agikoma thiini waku umuthi ona urari munyaririku ucenjagia auto nikio igwa nginya andu makiuga Ngai na tamakanigwa nari mucongi nginya uthio ni kuhurika njohi-ini ona kumetikire mwathani nginya ni aranori. In Jesus there is change. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uigwa andu makiuga atiriri Ngai nginya muka ni acoki thutha wake guthie ku kanitha thiini wa mwathani wiguaga Ngai ucio mundu tutietikitie ni agacenjia agikone ni rasta ejire na tene ndurari mundu muru no Jesu-ini utarari ugacokokanira rasta andore na oru mwacera na mundu taru Christmas mucera na mundu kwao ukaigwa baba wa mwita uga wonie muici ni muri ng'ombe na we ndurari na oru na mundu no rasta wekete atia urekereiri wona waikira thiini wa mwathani ukeriria gwikiraga kwihumbaga kwenjaga ta andu aria kanitha uria mahana andu makamba makona change ya mutwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Igikunengera miaka 5 ya Pastor Ben ndungiajoire 5 kana 6 thutha kana 7 ndungiajoire ndungiare na ta no riria ndamenyire kuria mundu athakaragira ngicoka kuo nikio ndi na karomu neno ndungikira ati ugacere we no utumithie teno tucomo gwathi kwanyu thiguku na kara ino ikiragwo ni mundu ucamite change ino ikiragwo ni mundu ungitariria change. Bwana asifiwe sana. Ni ndireciria tha ici keno yothe tiyo ĩ haha 90% ya keno no gukorwo nuthu yayo irakungwira mwathani kirabu-ini me hari harahingurirwo hari ithe tiguo no ni we niki kiria gitumite orugame hau we ni tondu Jesu ucio turaririkana uhoro wa guciarwo gwake ena mubango nawe na mubango ucio ni ugukinyanira tondu wa mwihoko ucio taturikirie Jenga tondu ni magite ha kurara nyumba ya ageni thiini igwe ni magite rumu angikorwo Ngai ni aramenya warara rumu nduguciara ni areke cihure. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na niyo yari thiri ya Ngai tondu korwo Jesu aciarĩirwo rumu-ini
Herode nĩ angĩahotire kũroketi tondũ warĩ mũthamaki, na nĩ angĩahotire gwathana rumu icio irigicĩrio. Rĩu kũrĩa Jesu athire gũciarĩrwo kwarĩ hitho ya nyina na ithe na Ngai. In the name of Jesus. Ndekie na ciugo ici ona njenga ndehe gũthoma rĩngĩ nĩ mwamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo. Rĩrĩa Jesu aciarirwo, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nao ogĩ a njata makĩrwo ũkĩrai nĩgetha mũthiĩ mũkone kana kau gaciarĩtwo. Let me tell you, nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu akarorwo nĩ ogĩ a njata? Because Jesus was the star. Jesu nĩwe njata. Ndĩraiguire mũhunjia mwenzangu na no wega njuge ũguo, acokanĩrĩria handũ andũ akamera ndamwĩta ndĩmũrathĩre njata cianyu itikũiywo. Ngengwĩre, the star of gospel is Jesus Christ. No one can steal Jesus in you. Waya guoko uge njata yakwa nĩ Jesu Kristo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiya Jesu thĩinĩ wakwa. Korwo Jesu arĩ mũndũ mbembe o ũguo, angĩatũmĩirwo andũ arĩa moĩ ũkorora ũhoro wake wa mbembe. Korwo Jesu arĩ nyamũ, angĩatũmĩirwo veterinary. Jesu atũmĩirwo ogĩ a njata nĩgetha mamuona mamũkũrane, because he is our star. Gũtirĩ mũtungatĩri star, gũtirĩ mũini star. Inyuĩ nĩ inyuĩ njugaga mũkiuga mũini nĩ star. Gũtirĩ. The star of what we are doing today is Jesus Christ. Na nĩkĩo kwa gwathirwo nĩ ogĩ ake. Na mũndũ ũcio wetagwo Herode akĩgeria gũkungia wara mũno, akĩmera wona mwakinyarĩ mũke mũnjĩre nĩgetha na niĩ thiĩ Ngai na mĩrega gake karĩkũ. Na marĩ maheni. Andũ amwe gũkũ mũtigeragĩra thĩna tondũ kwanyu gwĩ kĩrumi. Ndũrĩagwo nĩ thĩna tondũ nĩ ũrĩ thirĩ wa cũcũ wanyu kana wa guka wanyu. Kĩrĩa gĩtũmaga ũgerere tũũritũ nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire kwĩra andũ arĩa mokĩte kũroraga kenge metĩkĩrie thũ yũke ĩkũinamĩrĩre. Ngai nĩ agiririe Herode agakinya harĩa Kristo akometio. Ndagũthaitha mũikari wa Kenya, ũmũthĩ tu ĩtĩkĩra njata ĩyo ĩcenjagia maũndũ. Na rĩrĩa Jesu okire agĩcenjia, watho wa Musa wa kũragana ũkĩehera, watho wa Musa wa kwĩrĩhĩria ũkĩehera. Jesu agĩũka na watho mwerũ atĩ gũtirĩ gũkua rĩngĩ, niĩ nĩ ndĩohagĩra andũ akwa. We ndũrĩ wa gũtuĩrwo ciira angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩnuma tondũ andũ aingĩ nĩ manumaga Facebook na ngakena, nditindanagĩrĩra tondũ ngĩkorwo thakame yaku ndĩngĩnjohera mehia, tigana na mehia makwa. Niĩ nĩ njũĩ harĩa ndĩmatwaraga, harĩa thiaga ngaiguĩrwo tha, harĩa thiaga na ndierwo mbarĩ ya watoria mũtiarĩ ciea, harĩa ndĩteragwo mbarĩ ya watoria mũtiarĩ ngari, kĩrĩa kĩarurumaga kwanyu noda, harĩa itathiaga ngerwo kwanyu mũtikoragwo mũrĩ athaka. Rĩrĩa ndathiĩ hau hĩmba moko metha, rĩrĩa ndathiĩ hau nyitagwo na moko metha, ngerwo ndehera mĩrigo yaku yothe nĩ ngũmĩkua. Rĩrĩa ũkanyita itarĩ na mĩrigo ũkamenya niĩ nĩ ndatwarire yakwa, onawe twara yaku nĩ gũkuo, ũcoke wohwo icokirĩre ihũthũ na inyoroku, tondũ rĩa Ngai rĩa Jesu Kristo no rĩo icokirĩre ihũthũ na inyoroku. Mũikari wa Keno ndĩrenda gũkwĩra ciugo ici, you will finish well, and next year you will begin stronger. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũkũrĩkia wega na no ũkambĩrĩria na hinya mũnene. Ũmũthĩ ũrenda gũkũrathĩra ciugo ici, no nyite no rũmie. Andũ arĩa makĩte nyũmba ici ciothe matiaciarirwo nacio. Ngari ici ciothe ũrona igĩmbata na igĩikũrũka matiaciarirwo nacio. Andũ acio no Ngai marĩ
umaiguagira tha ndakurathira ciugo ici Ngai ucio wiguanagira tha arogucerera Ngai ucio rutaga muthini kiara-ini agatuma mundu arianagira na andu ataciritie arocera gwaku Ngai ucio woyaga mundu akamwithambiria ndoro akamwihumbira nguo thaka ndahoya Ngai ucio ndakana kuriganirwo ndumite family-ini ya itonga no family ndogu no yume thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo abararia moko maku nguhoya neno tumure kanwa gaku we mwene ira mwathani umuthi ni ndamenya gitumi gio ciaro mwire kuririkana gwaku ni ndamenya gitumi kiari uke undeithie ndeithia rita riri ira mwathani ndeithia tu na ndikana riganirwo mwire ndeithia tu unjiguire tha unjenjerie muturire Father we bless you Ngai witu we watuiguire tha ugituhe muruguo Jesu Kristo hindi ria mwathani tutari mwihoko ona kana kirigiro Ngai witu ugituma mutumia wetagwo Mariamu akue ndaine yake muhonokia mwathani uria turaririkana muthenya wa umuthi guciarwo gwake agioka thiini wa thi akimihe mwihoko agioka thiini wa thi agituika utheri wayo agioka thiini wa thi agituika njira iria yama agioka thiini wa thi agituika kuriukio ona kuiguirwo tha turugamite kiwanja-ini giki gia keno ta thinjiri Ngai mwathani tukienda kwaria ciugo ici Ngai wa matu-ini ati mwaka uyu urathie guthira ni kuria mwaitu manyaririka makinya guthia ati mwaka uyu urathie guthira ni kuria mwaitu maragwethaga makoria uturaga ku we want to declare today ati andu aya Ngai mateire mugambo waku na moka kiharo giki wina mubango mwega muno nao na nikio kwendaga maigwe ciugo ici turoiga igukoni ni twamera ni wiguanagira tha ni twamera ni uteithagia mundu ni twamera ni woyanaga ringi riria mundu agwite ni twamera Ngai andu aya no mahe kiria matoire merirĩirie ndaguthaitha Ngai wa matu-ini ndukaigue ciugo ici ta wi bururi wa ũgeni Maandĩko marauga niwe umaga ciugo ciaku thutha nigetha ũcihingie ndahoya mwathani mundu umwe Ngai haha turi uromucenjeria mwihoko wake umweruhirie nigetha akwihoke gukira mbere nigetha akwende gukira mbere we are waiting for a great testimony from this crowd nijue mwathani tungikagia mweke wa gucoka haha ni kuri mundu ukoiga ndoka kuga ni wega ndinoka kurira uria ndariraga hindi wega ici ni ciana ciaku mwathani na niwe weumbeire na waugire ni uri mubango mwega na ithui ati ona kiambiriria kinginyiha rucio rwitu ni rukaneneha ndahoya uneneheria andu aya rucio rwao ndahoya mwathani waramiria andu aya mihaka yao ndahoya mwathani waramiria andu aya kuria mangiteithikira na kuria mangitheremera mwathani o matini uyu rutumite turugame haha niwe wainire akiuga muonie kuria angitheremera na mwathani twi haha ni tondu wa uria wamwikeire Ngai witu rwimbo rũu rũrokinyĩra andu aya ũmonie haria mangitheremera ni turaririkana mwathani ati umuthi ni waciarwo ndahoya Ngai witu Jesu Kristo ciarwo ngoro-ini citu nigetha riria wi na ithuĩ tukamenyaga gutire kirima tutangiambata nigetha riria wi thiini witũ tukamenyaga hatire ruo tutangieherera ndirenda kuhoera mutumia wi kiwanja giki mwathani ndirenda kuhoera muthuri wi kiwanja giki Ngai ndirenda kuhoera mwanake kana muiritu wi kiwanja giki Ngai ona kana mundu ratwirora mitambo-ini mwathani ndirenda kumwitiria grace njeru iria thiaga na mundu ndirenda kumwitiria favor iria hinguragira mundu mirango nene ataguthaguthite favor iria tumaga mundu uyu agatwarwo handu atangieciririe no athie
Ngai twara andũ aya kũndũ. Ngai kinyia andũ aya kũnene to no ũhote. Mũndũ wĩ gũkĩwanja gĩkĩ Jesu na nĩ mũrwaru. Gĩtũmi gĩaku gũciarwo nĩ kũhonagia andũ. Mũndũ wĩ kĩwanja gĩkĩ Mwathani ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Gĩtũmi gĩaku gũciarwo nĩ kuoyaga mĩrigo ĩrĩa ĩremete mũndũ. Ngai makuĩre mĩrigo yao. We thank you, Jesus. Nĩ ndahoya Mwathani thayũ ũrĩa woka naguo ũtũtware nginya mwaka ũyũ ũngĩ. Niĩ njĩtĩkĩtie Jesu nĩ woka na gĩkeno. Njĩtĩkĩtie nĩ woka na thayũ kũrĩ andũ aya othe Mwathani. Thutha wakwa Mwathani harũgamĩte atungatĩri Ngai. Maguta marĩa ũkoragwo wamũrĩte nĩgetha maragĩria andũ aku ũhoro ũyũ mwega. Ndahoya Mwathani ũkĩerũhĩria irĩkanĩro ona o merũhĩria irĩkanĩro. Ndahoya Mwathani ũkĩerũhĩria irĩkanĩro ona neema yaku igũrũ rĩao. Ona we arame Mwathani. Makinyie kũrĩa wendaga makinye. Matware Mwathani kũrĩa wendaga mathiĩ. Baba witũ manenehie ũrĩa wendaga manenehe. We nĩwe wĩtagwo Ngai nĩ kũgaya magai. Tũgaire magai macio. Ndaria kĩrathimo igũrũ wa kĩwanja gĩkĩ. Mwathani tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra nĩ wega. Nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa magegania mũno watũheire gĩtagwo Martin. Ũrĩa watuire itua Mwathani rĩa gũkũgocaga ũtukũ na mũthenya. Matua marĩa atuire Ngai nĩ magũkũinagĩra ona rĩrĩa mũtindĩke. Matua marĩa atuire nĩ magũkwĩraga wĩ mwega ona rĩrĩa arerwo ti mwega. Matua marĩa atuire magũkũinagĩra Mwathani ona rĩrĩa we atarainĩrwo kana agakumio. Ndagũthaitha Mwathani njata ya Martin tondũ nĩ we wĩ thĩinĩ wake ndĩkanahore. Ona ndĩkanoywo nĩ Herode nĩgetha amĩũnũhe. Ngai witũ tũro mũnyitagĩrĩra tondũ tiga nĩ kĩoneki gĩake. Gũtirĩ mũndũ ũrecirĩtie kũrehe ũndũ ta ũyũ haha. Ũngĩrehe ũgoci waku na njiarwa itũũra ikwendete. We na bamĩrĩ yake na maũndũ marĩa ekaga nĩ twamũrigicĩria. Ona kũrĩa arutĩra Mwathani maguta marĩa ũtũitĩrĩirie Ngai marothiĩ hamwe nake. Tũro mũkũmĩire thũ Mwathani. Tũra Mwathani ũhũndũraga mĩguĩ ndĩkanamũkinyĩre. Tũra Mwathani unangaga matimũ nĩgetha Ngai witũ matakanamũtihie. Mĩguĩ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga mũthenya ũtukũ kana mĩaraho. Ngai witũ ndahoya. Return it back to the sender. Rĩu Mwathani twakwĩhoka na twakwenda. Ona tũkĩroka mũthenya ũyũ gũkũngũĩra. Korwo hamwe na ithuĩ. We pray this trusting in your name. The name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Oya moko mothe uge I am blessed. Uga I am blessed. Ndenda kuigua mundu akianirira. Uga I am blessed. Uga I am anointed. I will go far. In Jesus' name. Ekagwo kogwa kuguga money. Rĩu ndenda wĩtie mbeca tondũ Ngai nĩ aciheanaga. Uga money. Uga finances. Uga money. Locate my hands. Locate my hands. Whatever I touch will prosper in Jesus' name. Uga greatness. I am calling you. Greatness. Favor. I am calling you. I am calling you. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ugareu 2023. Whatever I want, you are coming with it. Uga, I name it, I claim it, and I take it. Hora Jesu rohero wega. Pastor Brenda gekoro imwe tu. Ni uyu ni tukwendete muno ndungata. He mutumia murata waku muno. Witagwo Damaris. Wadama Mobile Spares. Yes. Ajira karaguwire Pastor Benio. Handu-inĩ hake na arĩa othe marĩ diaspora. Ndũkaume hoto-inĩ rwĩmbo rugaga nĩ ũgũtherema. Ndũgũkwĩra gũgũkeno. Ndũgũkwĩra gũgũkeno. Uga nĩ ngũtherema. Ndigũkwĩra keno. Ndigũkwĩra keno. Uga Isaka ahandire na riũa na akĩgetha. Uga kĩrĩa ndahutia nĩ kĩrĩtheremaga. Coka uga ndikainũkio gwitũ. Ngakwĩre kuo. Uga ona ndigetĩkĩra gũtwarwo tene ndĩ ithandũkũ-inĩ. Uga ngũtũra nginya ngaigania.
Reka itoine ni tondu wa request yo. Lewe ini Yesu ni musiare. Ekore mundu waimire kwa Gecagi agoka Nairobi no gwetha wagiriru angena o magerie mataoni mange tondu kwiragwo kumagara ni kuiga no makinya kwa maundu makeringa makiaga guikara toria meregereire muturire wa tauni cio keritoha ngoro cia wikeina manake magirwa ngoro yogomerema yokwera kou isakadire na yowana kigetha kiria wahutiana moko gituike giaku haria warangithia maguru kigwatira tondu Ngai witu nĩ Ngai wotani ndukainũkio gĩcagi tondu nĩ warwara ndukainũkio gĩcagi kwanyu wĩ ithandũkũ nĩ kũrĩ mainũkĩtio marĩ ithandũkũ-inĩ moima gĩcagi ritona rĩu nĩ mwĩrĩ aingĩ nĩ mainũkĩtio magakwĩre gĩcagi no magĩũka Nairobi marĩ na mwĩhoko nĩmekuona ciao na magateithia andũ ao mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka yũgũtherema yũgũkuĩra kũu isakadire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondu Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndukainũkio gĩcagi tondu nĩ warwara ndukainũkio gĩcagi kwanyu wĩ ithandũkũ wanegotherema niĩ ndigũkwĩra keno gũtirĩ mũndũ tarĩ merirĩria make na mũndũ arutagwo gĩcagi-inĩ mathĩna weka mathabu marĩa mũhatĩkanĩte na gũtirĩ kĩndũ mũngĩoya gĩtwo kĩanyu Ngai wa ciana cia thĩni ũrotoiguĩra tha nĩ ng'aragu na thĩna itũ ingataga gwitũ nĩ ng'aragu na thĩna itũ ingataga mũciĩ yũgũtherema yũgũkwĩra kũu isakadire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondu Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndukainũkio gĩcagi tondu nĩ warwara ndukainũkio gĩcagi. Thank you DJ nigetha ngĩtigĩrie arĩa angĩ. May God bless you so much. Asante sana. Nĩtũkwendete mũno. Hena mũthuri mũrata wa Martin mũno ngwenda gwĩta Mr. Dominic wa kuma kanitha-inĩ witũ wa Wonders Tabernacle. Mr. Dominic. Ũrenda kũmũhe kĩndũ? Martin ndingĩaku. Tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai twĩ ndũgũ nene mũno na tũrutaga wĩra hamwe. Mũndũ ũyũ na tumĩte kũraihu inyuĩ cia Ngoriai na twĩ ciana cia Ngoriai ithuĩ na tondu ciana cia ndigũ cia Ngoriai nĩ hĩndĩ iraheo irio ũkai mũtũhe. Rĩu mũndũ ũyũ Karangu twacereire baba wa Martin ũmũthĩ agĩkua rũciũ na baba wa Martin arakuire ena ũkũrũ wa mĩaka 100 rĩa 115 ũguo nĩ kuga mũthuri ũcio aciarire Martin ena mĩaka 90 athuri makũraga nĩ kwenda atumia makũraga nĩ watho athuri makũraga nĩo kwenda agĩciara Martin ena mĩaka 90 na mũndũ ũyũ wa Ngai muonaga ũyũ nĩ ndĩmũhe rũgano rwake ũrĩa ndoka Nairobi rĩrĩa ndendagia CD njĩkĩrĩte matangari na mũkwa ũrĩa ndeithirie Simba Center ũyũ na nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo twekĩra matangari na mũkwanju na ndũĩkaine mũno andũ matiendaga gũkuona ndokĩte haha thĩ kamũtumia ũyũ mwanya na akĩnjĩta mũgũrũki
nyume duka yake no ni madau maduka-ini ndirora na macicio ma bengi ngona uria ni muguruki ma no to no guo ndireka nigetha nyone gia kuria ithe ndangiaheire o mweke no njambe ĩno na nikio twendaine ĩno mundu wa bata na turaugire ta Kiengei Live tukumsupport nikio mona twiguko ithuothe nigetha nginya mundu wothe wi nja ya bururi erorere maundu maya na maundu maya matihanikite ni undu wa undu ungi o Jesu kuingira ukagia mwiho gutire mundu utangihana uria tuhana riu ni ndi na hapia ti kwega tondu andu aya nginya kanitha matikuroka na no tuonagira kanyamu hau tondu riu aya no savacira hau ta riu onaye orona amwe guku matire guku tondu wa kesha me guku tondu andu ao ni mokire riu makoma mariri maya riu no ta Kiengei Live ni tugukuhe 100 nigetha ithie wow shiringi 100 kuma kuri Pastor Ben mutimuhurira ruhiru wega. Thank you so much. Ndakena ndati atungatiri ngai aro murathima ni kurugama thutha wakwa mwanjikira hinya ndahota gutungata muthenya omwe ona inye ngai akamuhe mundu arugame thutha wanyu amwekere hinya. Pastor Ben utanathie Yes no ni gwendete ni unyerete muno we apostle moidi wito Bishop Jane Kigori ni gwendete muno ni gwendete makiria tondu we moidi na nyina wa Asen akorwe toro very fast no yo mutungatiri ni wa idi mutikamuona haha maguta ma idi ni mo mariaga mari hinya muno na tondu weka wega muno Yes. na ni ndona madutete na nduteaga ukoragwo wikuo kwendaga urikiririe na riri tondu we ni waheana kiheo gia kakenge ni gaciarwo ri ithui na ithui ri Yes. tondu toigua gaciarwo ri ogi anjata ni mokire ni moka magiuka na dhahabu na manemane na ufumba wakireka tuthie nacio niki tutingireka tuthi nacio ukama yes matini uka no again demuone uria maundu mathiaga asami boto kai demuone iko mugwatia kirathimu mathenge murango-ini wa mwena wa kwari rehe maguta macio meha hallelujah amen witikangi wa maguta amen niguo ninaga ukia muci amen nie nguhaka moko ma matini mundu agire kindu kiria arenda uyu tukwa anoint moko maya hallelujah maundu ma mekagwo by faith amen it is just by faith ndukanaenio ni mundu maundu maingi ni witikio ona kona mundu ahonagio ni witikio Jesu augire riria ngathi aria magetikia mugeka gukira uria ndeka riu mugigacemana na ningigera mai iguru na ndirarika mukamenya ni gwitikia ndeka atia wetikia mugikakora ndiukitie mundu mukamenya ni gwitikia ndeka atia ndetikia ingigakwira ni ukagia kina mundu kwenda ngari mwaka uyu ungi mundu kwenda ngari mwaka uyu ungi inyuothe ni murenda haya riu moko ni matigare iguru maria maretikia ati no mamigie ngai moko maya mothe ni magie kiria meriragiria ndimuhoere kindu kingi gia bata mundu kwenda thayu no gima mwega wa mwiri oya moko iguru ngai ndaguthaitha moko maya andu aya matikana kue tene ndamahoera gutura nginya makaigania magetwo tucucu ona tuguka twa ngai maguta maya ni moke na ndakimerira murango-ini wakwa ati maya witikangi wa maguta niguo maya ni mai tongagia maya marugagirwo Kenya nigetha mamenye mu Kenya ugira ona maguta mandikitwo made in Vietnam macio moi Jackie Chan maya ni marugagirwo Kenya ici ni bariki cia bururi uriku uyu nigetha mamenye mu Kenya Martin ndaguthaitha ukambiti ndaguthaitha maguta maya mature makwaragiriria hindi ria thu ciaku ikarahuka ngai akamurikithia maguta maya riri wake mahoteke nini
ndaguthaitha undu umwe umite na haha gwatia ciana ici kirathimo gia kumagara gwatia andu aya favor ya kumagara gwatia andu aya favor ya gutherema ndukanaikare na kirathimo wiigue wiru gukineana ndugatuike Ravani ucenjaniria andu thenge Ravani acenjanirie Jakubu thenge agicoka akimuhenia ati yothe ria iguciara kana kena maroro ni haku Ngai nake akihe Jakubu idea agiacuhia kamuti thenge yothe aroraga hau hindi iria ikugia ihu yaciaraga kana kena mahua ndakuhoera Ngai mangigagucenjaniria thenge agakuhe idea amina witikangi wa maguta niguo ninagokia amen muci riu njoke ndimuhake githithi uria idi tuhakanaga in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son and of the ithuĩ na Akorino nĩ tũhotanaga mũtungatĩri tondũ idi na Akorino nĩo mambirie kĩgongona bũrũri-inĩ ũyũ rĩu nĩ tũhotanaga na nĩ tũingĩranaga rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩkĩria mũkarango atwĩre kana nĩ mũini ũroka haha ithuothe kĩrĩa mũndũ enakĩ tũgwatie mwana ũyũ kĩrathimo indo ici ciothe Martin ti kũheo nĩ gũkombora na arakomboria nĩ gũkwenda tondũ hihi kũrĩa ũthiaga kanitha gũtirĩ keca we wagĩa tu ihinda rĩa kũmũrĩkwo nĩ matawa mathaka waigua rwĩmbo rũtarĩ mĩhehu na rĩngĩ gwaku thingiro ngeragia kwenjera nginya speaker waigua rwĩmbo rũtarĩ mĩhehu matu tũteithie kanda ĩno onokorwo ndĩgũkĩona kĩndũ kĩnene ĩcokie mahĩa rĩu moko maya na namba ya thimũ ngarangu iha namba ya Martin ndamũthaitha ciana ciakwa cia kanitha wa online ngitĩrĩrai ndungata ĩno namba ya Martin nĩ 0723 328 846 na mũtikaheneke hau ndĩkũruta rĩtwa Martin wa Janet ĩkũruta Ritho Mũhĩndĩ andũ aya moka Nairobi matiendaga rĩtwa rĩa gĩcagi rĩcaine 0723 328 846 mbegũ ya Christmas ndũkahandĩre atungatĩri handĩra ng'ondu mũndũ ũrĩa ũkwenda na etĩkie nĩ agĩre haha maya mena maguta Martin gwatia andũ aya kĩrathimo. Thank you so much. Oka okĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo okĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo rehe handũ tũngĩkĩra indo ici tafadhali thengiũ mũno ũkahutia moko macio ro ũguo we ĩtĩkia Ngai atĩ kĩrĩa no igage haha Martin igaga haha thĩ ũkaiyo haha namba ya Martin nĩ hau ya 0723 328 846 ni ũguo Ngai amũrathime ayenda gũtua Daudi mũthamaki atũmire Samweli kwao mũciĩ guoko-inĩ gwethe kĩnandũ kĩa maguta no Daudi ndarĩ kwarĩ werũ-inĩ andũ arĩa maretie namba ya thimũ ya Martin nĩ 0723 328 846 magana maku matano magana maku merĩ ngiri yaku 0723 328 846 0723 328 846 ona wewe ũngĩenda gwĩkĩra skiza ya Martin nĩ star 811 star 335 hash 0723 328 846 twende DJ ona mũini wewe ũkũrũkĩka na kĩndũ akwenda kũhe Martin ũkai ĩni ũguo namba ya thimũ ayenda gũtua Daudi mũthamaki atũmire Samweli kwao mũciĩ guoko-inĩ gwethe kĩnandũ kĩa maguta no Daudi ndarĩ kwarĩ werũ-inĩ agũtare mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩ
mũrathima mũno thengio ine kũnyitĩrĩra ũmwe witũ ini ona kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo ona wekĩra mpesa ũkomũgeithie 0723 328 846 Oka Maguta memo tiene metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona kũrũana tawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrĩa Eni haya hudio eni oguo haya ra mũrathima mũno eni oguo rĩu eni Asante sana